Gĩkĩ nĩ kĩharo gĩa Tononoka kũrĩa ahũri biacara a thoko nene ya Kongowea mathamĩirio harĩ itemi-inĩ rĩa thirikari ya kaunti ya Mombatha ya kũnyihanyihia mũhatĩkano thoko-inĩ ya Kongowea nĩguo kũhũrana na ũtheremu wa homa ya COVID-19. Manake ile soko watu walitolewa kusemekana ati kunatengenezwa na kutengenezwa na space kubwa zaidi kudanganya hapa Mombasa ni ile soko ya Kongowea peke yake. Na ile madhumuni ya kufukuzwa kule kulisemekana kunatengenezwa barabara na zitengenezwi. No endia na agũri kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa rĩu gĩtuĩtwo thoko ya Tononoka nĩ mathiĩte na mbere na kwagarara mawatho na mĩtaratara ya thirikari ya kũhũrana na homa ya coronavirus. Hii nafasi yenyewe ni kidogo sana ukilinganisha katika soko la Kongowea. Huku Kongowea ile soko uanga kila sekta inakaa na watu wao tofauti tofauti. Kwa mfano watu wa kabeji uanga wako na uwanja wao kando kando. Ukijaribu kuangalia katika hii soko ya Tononoka, watu wamechanganyikana. Unapata mtu wa sukuma anauza pamoja na mtu wa omena ako pamoja na mtu wa viazi. Kwa hivyo kila ningeomba ni kwamba gavana wetu angalie hili jambo. Ndio anazidi zaidi kila siku kupigana na ugonjwa, lakini sisi kama wanasoko atuangalie kwa ukubwa, kwa sababu waliweka mifereji 3-4 hapa na mifereji litolewa yote. Sisi hata tuoshi mikono hapa Tononoka. Ni mahinyĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Mombatha itikire kuigwa kiriro kiao na imahe rũtha macokererie thoko-inĩ ya Kongowea kuona kĩharo gĩa Tononoka ni kinini na gũtirĩ indo cia bata ta cioro na miferethi ya maĩ. Hakuna choo kabisa. Na sasa hivi huwa inanyesha. Kumaanisha we are exposed sana kuwa na ugonjwa kama kolera. Oho ni morotete kuga biashara ciao ikirie kuhaguka. Riu ni mashakaite makiuga kuri na ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura mwena wa gĩcũa-inĩ. Tononoka drainage system ni mbaya. Kama sasa hizi kuna kitu kama Afrika hapa. So we are at very risk. Riu thirikari nene o hamwe na thirikari ya kaunti ya Mombatha igĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria mũingĩ wĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ kũhũrana na homa ya coronavirus. Onjoria thoko-inĩ ĩno ya Tononoka maroneka gũthiĩ na mbere na kũhoerera harĩ kũgacĩrithia mĩtaratara ĩyo. Gũkũ makĩhoya thirikari ya kaunti ya Mombatha ĩtĩkĩre kũmacokia thoko-inĩ nene ya Kongowea. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.